Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura bũrũri-inĩ kuma mweri-inĩ wa gatatũ no ĩrathiĩ na mbere gũcũngĩrĩria hathara. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ thirikari ĩkiuga atĩ nginyagia rĩu andũ 132 nĩo makuĩte na angĩ makĩria ma 222,000 magatigwo matarĩ na ũikaro. Thirikari ĩkĩranĩra gũthiĩ na mbere kũruta ũteithio wa kũhonokia arĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro, kũmahe ũteithio wa irio, maĩ na ũrigitani, o hamwe na gũtigĩrĩra nĩ maraikara kũndũ kũrĩ na ũtheru ũrĩa wagĩrĩire. Kaunti-inĩ ya Murang'a, andũ ana arĩa makuire thutha wa ituĩka kiumia-inĩ gĩthiru nĩ mathikirwo. Atongoria arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ magĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria arĩa marĩ kũrĩa kũrĩ na mĩatũka mathame. Na iko area zingine Gatuya, Murarandia, Matharite, iko area zingine zimekatika. Tungependa kama kwako kumeharibika uondoke hapo na ujiandikishe na assistant chief. Tafadhali tutoke kama serikali wamesema kwenye unakaa sio pahali mzuri, sio pahali safe. Mimi kama kiongozi wenu kwa heshima kubwa nauliza tutoke mahali hapo, na zile juhudi tunafanya, I can assure you, yule mtu atahama kwa kwenye anakaa na aende kwenye wataonyeshwa na waafisa wetu wa serikali. Tuko na chakula ya kutosha pale Kahuro ya kusaidia hao watu. Mũmbunge wa Kĩharũ kũmwe gwa kũrĩa kũhutĩtie nĩ matuĩka na njĩra nene akĩhoya thirikari nene imahe ũteithio makĩria. Nauliza serikali especially wale watu wamepewa pesa ya disaster na serikali kuu, waangalie all the constituencies. We have already compiled ours here in Kiharu. Nimepelekea PS. Tunawaambia hii maneno ya disaster sio maneno ya kugoja, waharakishe ndio maisha ya watu wameathirika irudi pale nomo. Kaunti-inĩ ya Tana River ĩrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩayo kĩarahĩirwo nĩ maĩ ma mũiyũro, andũ no marathiĩ na mbere gwetherwo gwa kwamba kambĩ gũkũ thirikari ya kaunti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kũhoya ũteithio. Hameni hapa muje mulime na kurudi kwe, si mnataka hivyo? Mnataka hivyo? Wale mnataka hivyo inueni mkono. Hathara ĩrĩa yumanĩte na mbura ĩno yaya gũthiĩ na mbere kuongerereka, amu ũrathi wa rĩera ũrauga mbura ĩno no ĩrerĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere kura. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.